Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Maundu gatagati wa Karen Nyamu na Samidoh ni maronekana kwaga kwagirira na ni ndeto mafans magikorwo speculate kugerera maria Karen Nyamu aragikia guku nenda-ini cia ukinyaniria kuona maundu makiri mega gatagati wake na Samidoh, ona rio ndagitigithagia gukorwo agishare bica kana captions na videos na mashabika ake, na kiria Karen agikorwo agishare kiroko kia umuthi nikio giatuma mashabiki meciriria ati manama maundu biu ti mega gatagati wake na Samidoh, na itanagikunengereria toria Karen agikorwo agitunengereria ndeto ici kugerera ha social media pages. Njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kwirorera video citu. Karen Nyamu ringi ni atiga fans ake na Kieha na Maithori thutha wa ndumiriri arekereria kugerera ha social media pages, na ni ndumiriri ino Karen arekereria kugerera ha social media pages kiroko kia umuthi ironekana ati ni mwikirite Kieha ngoro, na ni ndeto kigie ha firstborn daughter Karen arekereria ndeto ya Kieha. Ndeto ironania ni agutengerete thibitari kutwara kairitu gake kuonania ngire toro kiroko gia gukia umuthi ni tondu gatigukiiguaga wega, na agikorwo agishare some of the videos makiri kuria thibitari akionania kairitu gake gakirigitwo, na ni ndeto cia gituma aingi aria mamukira video icio magikorwo makimutumira ndumiriri nyingi cia pole, no conversation yagikorwo kiuma hau kuona riria Karen Nyamu agitwarite ciana cukuru na Samidoh ni agishareaga bica na videos akionania ati makiri hamwe na Samidoh. No during this particular time Karen agikorwo agishare video ino na Samidoh ndanonekana anywhere close to we na kairitu gake makiri kuria thibitari, na ni andu magikorwo makiorota makiria ati ni maundu matikiagiriire muno gatagati wake na Samidoh, makiria kuma riria Samidoh hiraga thabari na akirora kuria USA ugicamania na ciana ciake na Eddie, na makionekana gugikorwo magispend quality time na Eddie Nderitu, na koguo mundu gwitwo Karen Nyamu yagitiga mashabiki make na Kieha thutha wa gugishare ndeto ici ati kairitu gake gatirakigua wega na ni arokire akiri o wiki gutengera thibitari. Ukirora niki kiuru tukihoka ati maundu ni makwagirira, she will feel well, she will be okay. Tutigutenderithia ici makiria twakunengereria toria ciatukinyira. Tucamanie in our next one.